kero ni wanta tinyo muraiga ni ale maruga makaiga ni wanta oho daro warani gathie agaka mutumia warari arwara agathie Kimende turwarete ithuore ritho rimwe nake akarwara o ritho tari ria ndwarite arutire mbeca nyingi no athie Kimende akarihirwo ni NHIF akarihirwo 5,000 ni ndathiaga kana Nairobi hospital ngarihirwo 300 na murimo no uri omwe ni ngaruta nini no ngakua nyingi uri akaruta nyingi no agakua tunini William Waraiga gutire wanda na wa mugongo wathiaga ukurihirwo 5,000 wathie Kimende ukurihirwo 5,000 ni arageria kana ndarageria itheti ni arasitetera no ageria gwiko guothe akero ni wanta oho turoka githomo na gwiciria mahĩtia marĩa maingĩ mekĩkire nĩ tondũ maheni nĩ mategeraga mũno gũkĩrama no mũgĩkũya igaga ma ona ũngĩmiumbĩka no igeka atĩa no ikaimĩra oho gĩthomo Araiga funding model itũ nĩ unfair kũrĩ andũ arĩa me harĩa thĩ niĩ Kawanjikũ na Heshimwa tuthomithagia ciana private school tũrĩhagĩra mwana 200,000 300,000 kwĩ marĩha nginya million no ciana ici ciahĩtũka ciothe na wakĩrĩkĩra nĩ primary rĩkũ ya nĩ Kĩrenga kana rĩkũ Kĩrenga primary school macemanie Nairobi University mwana wa Kĩrenga nginya gũthoma arathoma na kanyitĩra no kwa mũnyaka wa Ngai nĩ ahĩtũka akinya kambe wakwa rarĩ ya sausage atanathie thukuru hadishi na mĩwe nĩ kuga atĩa no nĩ eka atĩa nĩ ahĩtũka makinya university marĩerĩ thirikari ikamahe mbeca ciganaine marĩerĩ no ũyũ ithe no hoti ũyũ nyina ndarĩ na kĩ no hoti William Waraiga aca we kũrũgomithĩrie mwana waku private leke tũgũtunye nini tondũ wĩ no hoti tũnengere ũrĩa ũtarĩ ũrathomera Kĩrenga tũmuongerere nĩgetha mwana ũcio arĩkie athome ahote gũkarora kwao mũciĩ hihi angĩkahĩtũka na arĩkie na mbere nĩgetha gũtuĩke atĩ wewe no hoti ũgaheo tũnini no ũrĩa ũtarĩ agakua nyingĩ William Ruto agerie ũguo arerwo nĩ wanta rekei ndĩmwĩre mũgĩkũya igaga iganagwo iria rĩrĩa eka atĩa yakua na ndenjuaga ona ũngĩrora hĩndĩ ya thirikari ya Mwai wa Kĩbakĩ tu na Mheshimiwa Kahangara nĩ agweta akĩingĩra thirikari mũtu womaga ciringi 40 agĩũka nĩwe wanjĩrĩirie kuga kulipa ushuru ni kujitegemea mũtu ũkiuma 40 ũgĩkinya 90 akiuma 207 aigatĩtwo one way nĩ moyo ũguo aigatĩtwo kĩ one way ehĩtithagio thaa 2 cia ũtukũ erĩtwo nĩ mũtiraiga nĩkĩ mũtaraiga erĩtwo nĩ one time no kwa mũnyaka wa Ngai akĩhonoka cianĩra rĩrĩa acokire agĩũka kuma 2013 andũ nĩguo meranaga makĩbakĩ he ũndũ ekĩte atĩa no nĩ arĩ mwĩku atĩa nĩ arĩ mũingate nĩ kũhonoka honokire ciarĩra ndĩmwĩre andũ aitũ mũmenye iganagwo iria rĩrĩa yakwa wĩra ũcio wothe president witũ arageria thaa ici na wĩra ũcio ndamũgweta Mwai Kĩbakĩ nĩ agerete universal health ahutia aigua raia na cartels tondũ mbeca ici irateithagia public private hospitals ahutia akaigua mwaki akeherera Mheshimiwa Kĩbakĩ wa Uhuru aroka aranjia universal health rĩrĩa aramĩanjĩrĩirie araigua nĩ ya mũraraka areka atĩa anjirie housing na akĩanjia universal health nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ andũ arĩa me harĩa thĩ mahũna ũndũ ũrĩa ũngĩgia mũndũ nĩ kũhũna nĩ mũrimũ ahutia akĩigua ca akĩherera thĩna ũrĩa William Ruto enaguo Kenya ng'ima andũ arari nĩ atĩ he's daring to do what many presidents refused to do na nĩ ithuĩ aratetera na nĩ ithuĩ arageria kũnyitĩrĩra rekei ndĩmwĩre maendeleo macio Kahangara aria ũhoro wamo gũtirĩ kũndũ kũngĩ mangĩka atĩa mangĩoneka aikare thirikari-inĩ kana ume
aikare thirikari-inĩ kana ume. Muthuri ucio nĩ arageria kana ndarageria? Githe ndarageria. Rekei ndĩmwĩre andũ aitũ, thaa ici ciaca irarĩrĩmbũka na ithuĩ rekei ndĩmwĩre niĩ ndorete ngona wana siasa maya Ngai tũtikoragwo mĩtwe mĩega, no niĩ na Kahangara twĩ mĩtwe mĩega. Tondũ mũthĩ ũkagoka igaca ũrĩa ĩrateithia andũ, rũciũ wauma thirikari-inĩ kana ũndũ nĩ mwega ũkanjia kuga ũndũ ũcio ti mwega. Tikari muonete ũguo mũthĩ ũratetera affordable housing tondũ wĩ thirikari-inĩ na nĩ interest ciaku we mwene. Rũciũ wauma ũkaiga affordable housing ĩna ngoma ti njega. Rĩu warora ũndũ ũcio ithe ndwona hena gathĩna karoka. Ndĩmũria andũ arari nĩgetha njikare thĩ. Mheshimiwa Kahangara nĩ mwendete? Pio. Nĩ mũmwendete? Nĩ aramũrutĩra wĩra? Nĩ arageria? Umuthi ũgĩkora EPA wake akiuga Kahangara ndagacoka 2027 rĩ, Kahangara bati gwĩka atĩa? Kũmũbuta kana thiĩ na mbere na kũmũhe gĩa kũrĩa? Amũbute kana amũhe gĩa kũrĩa kamũingata 2027? Githĩ ti atembe wanũ Kahangara ebange angĩkagwa no sawa. Haha nĩ njũĩ gũtirĩ ndeto ingĩ twĩnacio. Nĩ ũhoro wa Rigiji na ũhoro wa mohoro wa mũndũ gwĩtwo William Ruto. Ithuĩ mũrona haha tũikarĩte haha, na ici nĩ cia mũciĩ, tũtingĩhota kuga ũrĩa tũtangiugĩra kũrĩa. Nĩkĩahiũhire mũno na tũkĩmwĩra mũnene, tondũ nĩ gwakana mwaki rĩ twĩke atĩa. Tũkĩoya gĩtĩ tũgĩthiĩ tũgĩikara nyeki-inĩ niĩ kĩmwĩra Your Excellency he maũndũ merĩ. Mũgĩkũyũ aigaga mũingatwo na kĩhoto ndacoka, no mũingatwo na njũgũma mano agacoka. Twathiĩ Mount Kenya rĩ tũkwĩra andũ aitũ nĩkĩ William aratwĩkire. Nĩ ma MCS tũramwĩtiria aratuma nĩ ma PS twĩna manana, nĩ ma PS tũramwĩtiria aratuma twĩna 17. Nĩ barabara cia mau itarakwo nĩ housing tũtaraheo nĩkĩ tũgũthiĩ kwĩra andũ tondũ nĩ magatũria mwatwĩrire tũmũcagũrĩre William nĩ mũgathondeka 1 2 3. Twacoka kũrĩ o tũmere nĩ tũma thirikari rĩ tũkaheana kĩ? Ngĩmwĩra maũndũ nĩ merĩ. Ũmũthĩ andũ a Kĩamba mangĩrega gũthurania ta Wanjikũ ona ndĩ wanta niĩ ngũtũra ndĩmarutĩire ngũbia, tondũ harĩa mandutire tiho mũthĩ ndĩ. Hau nĩ makana maheni, hau tiho ndĩ. Ũmũthĩ mũtũrĩre wakwa Ngai angĩndeithia ndũgacoka harĩa kĩ ndendagĩria mara. Tiga gũtheka, ndendagia mara ma ngũkũ. Ngĩmwĩra maũndũ nĩ merĩ Your Excellency. Ona William Ruto angĩkarega gũgũcokia 2027, mũthuri ũcio rĩrĩa andũ aku makũregete awa macukuru aya na arĩa angĩ twagũthurire tũrĩ atano na akĩrũgama nawe, akĩrega Kibiki agĩgũthura. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩkarega gũcoka 2027 as the deputy president, mũtũrĩre waku nĩ wacenjia completely. Kĩrĩa ũrĩrĩaga nĩ thirikari, kĩrĩa ũrĩnyuaga nĩ thirikari, kinya rĩrĩa ũgakua ũgathikwo nĩ thirikari. Ũngĩaga ũndũ ũngĩ o wothe wambe ũmenye mũtũrĩre waku nĩ wacenjia. Nĩgetha tũmũingate Mount Kenya rĩ ta twĩre atĩrĩrĩ tũkuga nĩkĩ? Nĩ mbeca cia kahũa nĩ heane, nĩ macani kahũa karũma 70 ke 150, nĩ macani aca, nĩ iria aca, nĩ mũtu ũrarĩ 250 nĩ mũcengi. Tũgũthiĩ kuga atĩa? Niĩ ũguo gũtirĩ mbeca tunahama. Rĩu ithuĩ tũgĩka mathabu na Jubia tũkĩũra nĩ ithuĩ twacagũrĩirwo kĩ? Mwatũcagũrĩire kĩ? Wĩra. Thaa ici mũrerwo mwaga gũcagũra mũndũ ũrĩa akamwĩra, tondũ Kahangara nĩ mũtĩraiguire akĩrumwo hĩndĩ ĩngĩ akĩrwo kĩmũndũ kĩnene gĩtarĩ na hakiri. Kamũrariganĩrwo nĩmaiguire akĩrwo ũguo mũthenya ũngĩ gũkũ kwanyu rari. Rĩu warora ũkarigwo ũtongoria ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo wĩho wa matũra tũgwĩka atĩa? Ithuĩ rekei twambe tũrute wĩra nginya 2027.
is very unfair. O thirikari okatwaikira tondu nie no nguheo mushahara nginya 2027. Kahangara mwiraga atiga kuheo mushahara August kenda. No ona ngiuma thirikari no arĩoyaga kĩ mushahara, no arĩrehagĩrwo kĩ medical, no arĩthia thabarĩ iria arenda, no maendeleo no nginya umenye gũthuthĩra. Waremwo nĩ gũthuthĩra matigũkinya kũndũ kũrĩkũ. Koguo wona mũiga tũcoke igũrũ rĩa ngari mwambe mũmenye kĩndũ gĩtagwo maendeleo tũriganĩro. 2027 andũ arari nĩ ya Mwathani. Gũtirĩ ũwĩrĩ agakorwo muoyo ona ithuĩ tũikarĩte haha. Tũtingĩanjia kũmwĩthomorĩra ũhoro wa 2027. Ũcio wĩyo no nĩ Ngai. Hĩndĩ ĩyo we ndũrĩ mũndũ wa kwĩrwo nũ ũgathura kana nĩ kwĩrwo we ndũrĩ ũthure Kahangara. Ithe ndwathire ũkiũrora andũ acio othe wamathikĩrĩria ũkĩona ũgũthura ũ Kahangara. Ona 2027 yakinya nĩ inyuĩ mũgatua no mũgwĩka atĩa, mũgũcagũra. Moiga William Ruto athiĩ na mbere, athiĩ na mbere. Moiga akinye hau, akinye hau. No rekei tũririkane mawĩra marĩa tũrutĩirwo na megũthiĩ na mbere na kũrutĩrwo. Kasongo akiwa ama akiwa hayuko. Inyuĩ mũrĩ a Kasongo kana mũrĩ a Ngũngũngĩ? Twĩrane ma na Kahangara andũ aya na ndaigua nĩ aramũtetera ũhoro wa mbeca cianyu tondũ wĩra ũrĩa mũrutaga nĩ mũnene. Mũheo ka commission kanini na nĩkĩo nĩtũharĩrĩirie ũhoro ũcio nginya National Assembly nĩgetha tũtigĩrĩre ona ithuĩ mũtinakiuma ũguo tondũ nĩ wĩra mũingĩ mũkorwo mũkĩrutĩra. Twĩ hamwe? Koguo rĩ Kahangara acoka kwĩ William amwĩre nĩauma na andũ arari na nĩ amathikĩrĩria na andũ arari moiga no mende gũthiĩ State House mathikĩrĩrie William onake. No mwende? Inyuĩ mwĩnama amwĩta nĩ mũgathiĩ gĩa piũ rũciũ rũrakĩa. Inyuĩ mũrĩ a Chamke, mũrĩ a Sugoi, andũ arari arĩa maraiga no mende gũthiĩ State House arĩ Kenyone na guoko. Kenyone nĩwakĩona Kahangara arĩa mangĩenda gwĩka atĩa. No na akĩhota ahũrĩre Kasongo amwĩre ena andũ arari kana arĩ cia mũhũrĩre ahũre kana ndakahũre. Asa mũrakiuga nĩ wani ahũre kana ndakahũre. Aiga kwĩna heho andũ thuria na atumia wa maikarĩte mabango kana mũtigabangwo mũbango. Na inyuĩ mũrĩ a William Ruto? Ngai amũrathime. Haya, makofi mazuri kwa Mheshimiwa Kawanjiko. Haya. Amwira William Ruto is making hard decisions. Kweli atwĩrire atĩrĩrĩ, athikĩrĩriai hanini, atĩ ithuĩ arĩa twĩ kuo na ndĩrona aingĩ haha nĩ a mĩaka ya hĩndĩ ya independence. Andũ matindaga makiuga atĩ twarĩ na andũ metagwo the Asian Tigers. Nĩ mũĩ ũguo? Asian Tigers nĩ ta bũrũri ũrĩkũ? Malaysia, Singapore, ũguo twĩragwo atĩ independence andũ acio GDP na economy yao yahuananaga na yake. Nĩ mũrathikĩrĩria? Ũmũthĩ meko nĩ mathire magĩtũtiga tondũ matua marĩa magĩrĩire gũtuo hĩndĩ ĩyo magĩrĩire gũtuo nĩmo maratuo rĩu. Na president atwĩraga atĩrĩrĩ, we are 50 years late. Tondũ thiaga wathĩgĩrĩria wa gweta kaũndũ kwagĩa kanegene ũgeka atĩa ũkeherera. No nĩ decision na mĩciĩ gwitũ no guo twĩkaga githĩ tiguo? Kwĩ matua ũkinyaga handũ ũgatua ũkona he mũndũ ũkũhinyĩrĩrĩka no ekũhinyĩrĩrĩka ũmũthĩ rũciũ rũgakorwo rwĩ wega. Haya, makofi mazuri. Tukaribishe Mheshimiwa wa Kabete Githua wa Mashukuru. Karibu Mheshimiwa, ongea na watu halali. Mtuweka roheke gogo nigetha. Asante sana. Thank you. Asante sana Mheshimiwa.